Muthuri ũmwe kũraga mwarĩ thutha wa kũmũkorerera na mwendwa wake. Kũrĩ na gĩkuũ na hathara iria irehetwo nĩ mĩtino ya mwaki taũni-inĩ cia Nanyuki na Naroko. Tagua. Thutha wa kĩrĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega kĩrĩ kĩa mbere mwaka ũyũ wa 2022 arĩguo mwaka ũrĩa tũratabania gĩthurano kĩnene mweri wa kanana. Ũguo nĩ kuga mwaka ũyũ gũkũrĩrĩmbũka kũrĩrĩmbũka. Nĩ twacokereria na mohoro marĩa mothe tũrĩ namo marĩ mothe na njĩra ndikĩru marĩa mahanĩkĩte gũkũ na nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon kũrĩa mbĩtĩka cia AFCON cianjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ tũrĩ hamwe na Wangarĩ wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi ekũrara thero thutha wa gũikio ngono arĩ mwena wa Eldoret agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwaria mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ. Linturi andĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, no thutha ũcio atwarwo kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atanyĩtwo kũrokio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Gathoni wa Njehia ena ũhoro makĩria igũrũ rĩa ndeto ĩno. Seneta wa Meru Mithika Linturi arokeirwo na gũikio ngono arĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. And what I meant was that those people that are not followers of UDA should be rejected by the Uasin Gishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. Thutha ũcio Linturi ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũrekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngahĩha akinyĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa atanaikara ihinda inene. So, tuachie nafasi kidogo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ Nairobi nĩkuo Linturi akinyĩtio arũmanĩrĩire na wakiri wake na akandĩkithia ndũmĩrĩri na Commission ya Ũrũmwe na Ũiguano NCIC. DPP aliandika barua akiuliza DCI kuconduct investigations kupitia zile utterances na amepeana hadi tarehe 14 kumaliza ule uchunguzi. Sasa hatuelewi ni kwa nini kama wamepewa muda wa kufanya investigations wamemshika na kumleta hapa na kumfungia ile hali hata wajaanza investigation. Wakiri wa Linturi ona kũrĩ o ũguo nĩamũteteire akiuga ciugo iria Linturi arahũthĩrire ti njĩkĩrĩre mũkana na koguo ti ciugo cia ũcogothi. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kutumia lile jambo kama ni jambo la kukaidi sheria, basi anatumia kwa njia ya siasa ambaye si vizuri. Gũikio ngono gwa seneta wa Meru Mithika Linturi kũhũrĩte mũhũri mĩkana ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta kũrĩ atongoria arĩa othe mangĩruta mĩario ya gũcogera mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngiuga thone riboti ĩno twambe tũikare o hau harĩ ũthuthuria ũyũ. Mĩario ya seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi ĩrĩa ĩraririe mũthenya wa ira arĩ mwena wa Eldoret nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani. Kũrĩ arĩa marauga ndĩrarĩ ya gũcogera na kũrĩ angĩ marauga nĩ ĩrehete njatũkano bũrũri-inĩ. Amwe marahinyĩrĩria atĩ Linturi nĩ abatiĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho, no kũrĩ arĩa ningĩ marauga mĩario ĩno nĩ andũ mamĩoete na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no ndĩrĩ na itanya rĩa gũcũgĩrĩria ngũĩ. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũratongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto mwena wa Eldoret nĩkuo seneta wa Meru Mithika Linturi ararekereirie mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti nene gatagatĩ ka Akenya. Atongoria matiganĩte makĩria arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa UDA nĩ mageretie gũtetera mĩario ya Linturi makiuga andũ nĩo manyitĩte ciugo ciake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ kana ndũrĩrĩ arageragia kũmenithania. Arera andũ a kaunti ya Uasin Gishu matigathure andũ arĩa matatwarana na William Ruto, mathure thuti, mathure andũ othe a UDA. Na akiuga ũguo araugaga rĩu madoadoa, meaning arĩa kũu makoragwo makĩhũra kĩama kĩa UDA kana makĩhũra kĩama kĩa deputy president matigacagũrwo. O marahinyĩrĩria Linturi nĩguo yarenderio o ta atongoria angĩ arĩa manyitaga Ruto mbaru, na rĩu maroiga nĩ ihinda thirikari ĩreke o mũteti eyendie kũrĩ Akenya na kĩama kĩrĩa ekwenda. Mũndũ wĩtwo Ndĩndĩ akĩenda kũnyitwo nĩ ma Ona niĩ ndathire kũmũteithia. Nĩma tũingĩikarĩte o ũguo Rigathĩ akĩnyitwo, nĩma ũcio nĩ Linturi. Tondũ atongoria arĩa tũceraga na William Ruto nĩ tũnyariragwo tũgatinda tũkĩnyitwo gũtarĩ mahĩtia twĩkĩte, na kũnyitwo kwa seneta wa Meru rũcinĩ rũrũ Mithika Linturi, no maũndũ macio makoretwo magĩthiĩ na mbere. Gũtirĩ mahĩtia Linturi ekĩte na gũtirĩ gũcũgĩra acũgĩire ngũĩ. No angĩ nĩ makũmithĩtie mĩario ĩno makiuga nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩra andũ amwe a kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte hahũ rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene. Watho witũ nĩ ũkũgitĩrĩte na gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe, ona acio rĩu marĩ na guoya, mũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũgũkũnja indo ciake, ũkuoya mbũri ciake, ũkwendia mbũri ciake, atuĩke nĩ akuma harĩa we aikaraga. Kuma kũrĩ Linturi mũrigo ũyũ rĩu wambĩrĩirie gũkuithio kĩama kĩa UDA, amwe makiuga nĩ ihinda Akenya mateanĩrie ciama ciothe iria igũkorwo ikĩgeria gũcũgĩra ngũĩ ona kana kũrehe rũmena gatagatĩ kao. Ona inyuĩ a ABC tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hingũrai na mũracũrie maitho manyu nĩgetha mũngĩona mũndũ ũrarũgama ta mĩario ta ĩyo ĩratuhũkirwo nĩ Senator Linturi, ĩyo ĩraririo nĩ Rigathi, andũ ta acio ona ũmũthĩ ũyũ matibataire gũkorwo makĩrũgama itĩ-inĩ. Twamathurire na tigiti ũmwe tũkĩmahe thirikari ĩnyitanĩte na bũrũri ũnyitanĩte, tũkamehoya matigatũtigĩre bũrũri ũtarũkangĩte, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa twamaheire na noguo tũngĩenda meke. Ndamũhoya gĩkũyũ gitũ kĩa Rift Valley na harĩa mwarũma mũtigetĩke tũtenganicio, nyũmba na rika itiumagwo, tũikare twĩ hamwe, tũikare twendanĩte, na kĩama kĩrĩa tũrarũmĩrĩra nĩkĩo tũrarũmĩrĩra UDA na tũkarũmĩrĩra Deputy President. Gĩkũyũ gitũ gĩ kũndũ guothe Kenya ng'ima. Kũrũmĩrĩra mĩario ya Linturi, ateti rĩu nĩ morĩtio makaunĩra kanua ithĩgĩ no na magecũrania mbere ya marekereirie mĩario rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana wakĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui nĩ riboti ĩyo. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte nĩ akarĩha arĩa othe maherithirio makĩrũĩra wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri na nĩ magatambũrwo. Oho nĩ akũmithĩtie na kũmenereria mĩario ĩrĩa yarĩtio ya gũcogera ngũĩ na kũgayania Akenya, akiuga matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩria ateti gũthoga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria icera-inĩ rĩake Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, Raila Odinga nĩaugĩte wona aiyũkia ũtongoria wa bũrũri nĩakarĩha na gũtambũra njorua arĩa momĩrĩirie mĩtangĩko na mathĩna hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ na gũcenjio gwa gatiba. Raila augĩte atĩ njorua ici cititambũragwo ona thengia wa wĩra ũrĩa ciarutire, amwe makĩũragwo, angĩ makĩherithio na matũire na nguraro cia mwĩrĩ, ngoro na meciria. Kwa hivyo tumetoka pali pachafu zaidi ambao watu wengi hawaelewi siku hizi, lakini tusipojihadhari tunaweza kurudishwa huko tena. Ndio sababu hii uhuru mpaka vijana watetee hii uhuru. Oho nĩamenereirie ateti arĩa maracogera ngũĩ na kũgayania Akenya na mĩthingi ya gĩkabira, akiuga ndegwĩtĩkĩria ũteti ta ũyũ gũthiĩ na mbere, na honge iria ibatiĩ gũkinyũkia makinya nĩ igũkinyũkĩria ateti aya makinya marũmu ma kĩwatho nĩguo kũgitĩra thayũ wa bũrũri. Jana walikuwa kule Eldoret wanaanza kuongea juu ya mama ya madoadoa, wanaongea mama ya madoadoa, kusikia hiyo atio ngongoni kwekwe. Sawa sawa, mimi na wajibu hapa, jaribuni. Kila Mkenya ana haki ya kuishi kila mahali. Mkikuyu ana haki ya kuishi kule Eldoret, sio kwa sababu ya huruma au kwa kibali ya mtu mwingine, anaishi pale kama Mkenya. Sawa sawa. Raila ekwaragia hĩndĩ ĩrĩa egũcereire ciana cia arĩa matigirwo nĩ aciari arĩa manyaririrwo hĩndĩ ya Koigi ũterwo, kũrĩa atugirwo na mbica ya kĩririkano na gũtũgĩrio nĩo nĩguo ahote kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Rĩrĩ ũteti ũnyitithĩtio thing'a nacio kambĩini igacaca, kũrahoywo gũkorwo na thayũ nĩguo bũrũri ũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩcĩkũ, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga, Wa Kariuki. Thengio muno, Charles Gĩkũnga, na riboti ĩyo. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM marĩ mwena ũcio wa Kiambu, nake mũnene wa President William Ruto, augĩte ndahũmĩte nĩ gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ agĩka kambĩini. Ruto arauga ang'ethanĩri ake arĩa maramwĩkĩrĩra mĩhĩnga ya kũhingia matanya make nĩ kana mareka ũguo, ĩndĩ we atũire mũhari wa mbere ma akĩmanyita mbaru rĩrĩa o mamũbataraga. Julius Karaithi wa Mũnene ena ũhoro makĩria kuma kaunti ya Migori, kũrĩa mũnini wa president atwarĩte kambĩini. Munini wa President Dagitari William Ruto acerete matũra-inĩ ma Isebania, Getonganya, Kehancha, Nyamutabe, Nyabikongori na Wangira Bose Kuria, kaunti-inĩ ya Migori. Mumewaambiaje? Akuĩte ciranĩro mama kũrĩ aikari kĩmera-inĩ kĩrĩa mũingĩ uhagwo na ciranĩro cia gũkinyanĩra na itakinyanagĩra nĩguo metĩkĩrĩke. Mwaka huu, ili kuwaokoa hawa vijana mamilioni wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, hawana ajira. Tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Andũ aitũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, nĩ mũkarũgama na kanda ĩno ona kũrĩa Mũrang'a na Nyĩrĩ na Mount Kenya. Kanda itũ nĩ ĩno, na nĩ tugĩte kanda nĩ ĩno, na inyuĩ ndamũria na gĩtĩo, o kũrĩa mũndũ amathaga, mũmenye thirikari ĩrĩa tũretha nĩ ya kũnyitithania Akenya othe, na tũrenda mũndũ akamathĩra kanyamũ gake o harĩa Ngai amũrathimĩire. Arũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ yake, Ruto augĩte nĩ eharĩirie gũthara bũrũri kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, na mũbango wake wa kũhũra njeki andũ a kĩrathi gĩa thĩ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri. Na wajue Kenya siyo ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Ama mnasemaje, watu wa Isebania? Si Kenya ni yetu sisi zote? 2012 ulikuja hapa Isibania, ukatembea mguu mpaka mahali ingine hapa inaitwa Nyaborengeti, ukachoma nyama na sisi, ukakula, ukawa rafiki yetu, ukalala hapa, ukawa mtu wa karibu kwetu, na ukatengeneza serikali, ukawa naibu wa rais. Tangu hapo haujatuacha. Mũtongoria ũyũ augĩte ona gũtuĩka aya kuonekana ta athiũrũrũkĩte mũno na kwananga ũtonga wake, arauga ndeharĩirie kũgũagũa na atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ahete wĩra wa gũthuthuria maũndũ make. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million. Sijui 2 million. 2 million ni pesa kidogo, bwana. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa. Nyinyi mnanielewa? Atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ mokĩrire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũhotomia mĩbango yao. And I want to address the government of Kenya as a taxpayer, and we are all taxpayers, including the hustlers of Kehancha. We want to tell our government to foster peace and desist from balkanizing our country into ethnic enclaves by supporting and funding small ethnic parties. Sisi tumejipanga nyuma ya Hustler Nation. Wakati huu tumeamua ya kwamba pia mtoto wa hustler ataketi pameza pamoja na wale watoto wa matajiri. Kiumia gĩũkĩte, Ruto erĩgĩrĩirwo gũthamia kambĩini ciake kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nginya gĩcigo-inĩ gĩgũkinyĩra mũingĩ, rĩrĩ matukũ ma gĩthurano kĩnene mathiĩte na mbere na gũkundera. Muthenya ũmwe thutha wa mũnini wa president kwamũkĩra irathimo cia mwanya kuma kũrĩa aumĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, rĩu thabarĩ yake ya mbere kaunti-inĩ ya Migori matũra-inĩ ma Kuria nĩ inĩkĩrĩire, na rĩu erĩgĩrĩirwo kũhungura kaunti-inĩ cia Bomet na Kericho kwendia ngumo yake. Ribotera Inoro TV kuma Kuria, kaunti-inĩ ya Migori, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thengio, Julius, nĩ riboti ĩyo. Gũtirĩ Mũkenya wagĩrĩire kwĩrwo atongoria arĩa agathura hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa twerekeire kĩa mweri wa kanana mĩeri ĩno, nĩ kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa ugĩte Akenya marekwo metuĩre matua mao igũrũ rĩa atongoria arĩa magathura ihinda rĩu rĩa kinya. Ekoragia arĩ kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel mwena wa South B, kaunti-inĩ ya Nairobi, arĩ hamwe na atongoria angĩ. A mwaho wa One Kenya Alliance. Akinyitanĩra na amemba kanitha wa Redeem Gospel mwena wa South B, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi augĩte tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ta Lamu, Meru na Laikipia ikoretwo igĩcũngĩrĩria wagagu na kwoguo aroria honge cia ũgitĩri igitĩre mũingĩ. Ni jukumu la wale ambao wana mamlaka kulingana na sheria kutuchunga na kuhakikisha kwamba tuko na usalama, walenge pale, kwa sababu tumeona kwamba wameanza kuregeza upande ule na wanalegeza sana, wanakaza sana kufuatilia ni nani atayemrithi rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nasema tafadhali muangalie jukumu lenu, mfanye kazi lenu. Mudavadi nĩahinyĩrĩirie bata wa IEBC kũheo wĩyathi wa kũruta wĩra o hamwe na mbeca nĩguo gĩthurano kĩa mwaka ũyũ gĩbangwo na gĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kile ambacho tunataka ni kwamba tume ya uchaguzi IEBC ipewe pesa za kutosha, ipewe nafasi za kutosha, ipewe independence yake, mtu asijaribu kucheza na independence ya IEBC, ili wapigaji kura wasajiliwe na IEBC itupatie nafasi ya kuwa na uchaguzi wa ukweli na haki ambao unaweza dhibitishwa. Senator wa Nairobi Johnson Sakaja na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo nĩ morĩtie ateti kũmenyera mĩario rĩrĩa mararia mbere ya mũingĩ. We want to reiterate and to urge our colleagues, to urge politicians, to urge our friends who are out there looking for votes, to remember that this country is the only country we have. There is no Kenya B. That we must be careful about our statements and our sentiments, that we must not get excited when it comes to, addressing issues, that we must keep our country together. And we want to condemn some talks that are going on. I heard some people, I think specifically Mheshimiwa Linturi, talking about madoadoas. That is a terrible language coming from a leader. Our constitution allows us to work, to stay and live anywhere in the Republic of Kenya. And we should respect our constitution. Gabogo augite kuri ateti aingĩ marenda gĩturwa gĩa president na akenya magĩrĩire kũrekererio mathure ũrĩa marenda. People have been saying there are two horses, or this is a two-horse race, and I want to tell you it is not. It is by the will of God that Kenya will get good leadership, and we should pray for good leadership. Agĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria bata wa Kenya kũheo wĩyathi wa gũcagũra mũtongoria ũrĩa marenda gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi o nĩ ahinyĩrĩirie atĩ Akenya matiagĩrĩire gũthikĩrĩria mũhuhu ũrĩa ũratambio wĩgiĩ ngwatanĩro cia ũteti iria kĩama gĩkĩ kĩrathondeka na andũ angĩ, na koguo magĩrĩire gwetera tarĩki 23 mweri ũyũ rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtabania mũcemanio wa ajumbe kũrĩa mwena wa Bomas. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio muno Muthoni Kate nĩ riboti iyo tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte. Wona twamũkĩra ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũgũtware mwena wa Sabasaba thĩinĩ wa